Arutwo hamwe na aciari ni makenereire kuhingurwo gwa thukuru wa kothi cia moko wa Kigumo Technical uri uri mwena wa muthithi gicigo-ini kia mbunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. No hindura ndaigire guko kwina cukuru itari na marihi ndakiuga tuke nigetha ambiriria uria angienda. Muigana wa Arutwo 400 nio meyandikithitie guthomera mathomo ma kothi tiganite cia moko thukuru-ini uyu aria mekugunika na uteithio wa kurihirwo bithi ya muigana wa ciringi mirioni 8 kuuma kigina-ini kia ngcdf ni mumbunge wa Kigumo. Turaikara na wabici yakwa turera na riu nie ndoka haha ndoya ciana 200 ndathondeka haria ciana ingi 200 iria ciothe ciandikithitie tugucirihira mbeca ciothe tutigirire ni ciatha. Akiaria hindi ya mambura maya murutani munene thukuru-ini Jeniffer wWambui ni uritie mbeu njethi gicigo-ini giki kuhimbiria mathomo ma kothi cia moko kuona aria marathomera kothi cio ni marahota kwigwatira mieke ya mawira na njira ya narua. The main course area yagirirwo ni gukorwo guku ni uhoro wa miako na civil engineering na no turacokire turongererwo kothi ingi mareta fashion and design kana garment making na ni twetereire ati thirikari ni kurehe kiria tureta equipment. Ritana riri ni riiyukitio ni MCA za gicigo giki aria moritie arutwo aya gwikirira kio mathomo-ini mao niguo makahota kwirahira kiria mathomeire undu umwe na kwirugamirira muturire-ini. Urehe andu othe nigetha arimu qualified nigetha tuhota guthie na mbere tuhote guthonga mbere. To make sure that we combine effort eno etweke niyo tari itu ya national ya guku Kigumo tumenye uria ciana citu ciguka guku na ithome. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wang'ang'a.